na bura ni kirathimo ni amugwiraga mari bura matikiuraga na kundu kwina kabura ni gukorwo na kindu gia gukioyo aikorowe uri okamurengeti-ini uraigua tukiaria haho ri kamurengeti-ini kiarahuke ni gukije ni ukiwe gukire gukia gutikire ngware kire bisho ni ati uragika gitanda ithu tumira na bura by the way na ugo ndukire na kigwatio gia kuga ni koroira ni ndio giukira ni amu tugaga na njokere uri ngiurugari ndukire indo eho niwe indo ukira urerwo ni tondu ukoro-ini ni ukahota gukorwo ukigitia na ndugakiurerwo murucini rwa umuthi twina muheshimiwa kanini kega ni mubunge wa kuria Kieni ni gukoretwo kwina ngucanio haha na haria kuragituika agikorwo BBI ndiroka guteithia Kieni igayakaniori igayo njatuigiri ikiria wiroriko ni tolithie na muheshimiwa haha ndi atwirigaine na agitaririe uria nginya constituency imwe konino iraninagwo no wega ni gucokera ni tondu twi haha nake rucini rwa umuthi twina wakiri wa Rungu Mwangi nake ni wakiri umwe wa andu aria makoragwo na mawathe matiganite gucia watho wake ni wa kuona tugukorwo tukiaraniria nake na nigetha tukorwo na ithuĩ tukiurania uhoro wigie andu aria makoretwo mena mawathe nao mathingatĩtwo na njĩra ihana atia oroho no tugukorwo tukiurania atĩrĩ tondũ marĩ o bũrũri ũyũ rĩ maundu maya mũtongoria marona ũgĩtũtwarithia na njĩra ihana atia ndũnjĩte Maina Kihumo na tukiaraniria ni mukwarania ni kwenda no tigo tuashira karibuni sana twambĩrĩrie nawe mheshimiwa na nigetha ũgĩtwĩre Kieni kuhana atia Maina Kihumo ndire na uru na nĩngwenda kuoya kanya gaka gũkĩgeithia eroreri othe Kameme TV harĩa othe maruma niguo na kuria gwitu Kieni muno ni tukimororagira muno na ari othe mathikagiriria rũthiomi rũrona igũcoka kuigua nginya ng'enda-inĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ na nja nĩ ũkũrora ũkaigua mũndũ nĩ aretha ndeto ici ng'enda-inĩ na Kieni gũtirĩ na ũru Kieni no thũmbĩ na rũhuho na Kieni nĩ bũrũri ũkoragwo ũrĩ mwega tiga nĩ andũ marekeragia gũtũcambia rĩ Kieni nĩ bũrũri mwega na nĩ mwega tondũ no kuorio arirathaga na rigathwarĩrio Kieni tondu Ngai atũigire gatagati wa irĩma igĩrĩ itagaga maĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa na Kĩrĩnyaga irĩma icio cierĩ irĩ Kieni igacoka igatũhe njũĩ nyingĩ kũndũ gũtagaga iria kũndũ gũtagaga ũkĩ tondu nginya ona ithuĩ tuthiaga gũthũa gĩthaka ona tutigaga mĩatũ rĩu ithaka icio ciĩ ithaka citũ cierĩ na kũndũ kwega in fact ngigira mũmbunge in 2013 kwari na population yothe ya Kieni ya andũ arĩa maikaraga tiga rĩu aikia kura population ya andũ a Kieni othe maikaraga kuo rĩ marĩ 170 gutaranwo kuria turatarirwo last time rĩ turakorirwo twina andũ 200,000 iyo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ kurarĩ na wongerereku wa andũ wa makiria ma 30,000 na 30,000 icio ti ciana iraciarwo to ciana iraciarwo peke yake ni andũ arĩa marathamĩra kũrĩa na ndũngĩthamĩra handũ horu ũngĩthiĩ itũra rĩa Baguret kana Kumo Chaka ũthiĩ Narumoro ũthiĩ Baguret ũcoke ũthiĩ Icuga ũthiĩ na Nyuki karaini kau gothe andũ arĩa mathamĩire kũu in the last 5 years nĩ andũ aingĩ mũno nginya athũngũ nĩ marendia mĩgũnda Karen magoka gũikara koguo ngĩkwĩra ũguo na ngĩgũtarĩria ũndũ ndĩragũtarĩria nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ kũndũ kũu nĩ kwega na mũndũ ndangĩthiĩ kũndũ gũtarĩ kwega na andũ maroka tondũ thitima connectivity tukĩingĩra Kieni ciarĩ 16% rĩu tũrĩ kĩndũ 67% going to 70 with another 30% maĩ gũtirĩ na connectivity yarĩ njega rĩu nĩ twĩkĩrĩte kũrĩa twahota gwĩkĩra borehole nĩ twĩkĩrĩte kũrĩa twabatara gwĩkĩra ndemu nĩ twĩkĩrĩte na kũrĩa gũtigarĩte no tũrathondeka koguo nyende in short njuge Kieni tutirĩ na ũru no tũratwarithia wega na no tugaga kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda nĩ tũreciragia nĩ tũrabataire gũkorwo tũkĩgayanĩrio constituency tondu gĩtarũ kĩa Kĩrĩma the entire Mount Kenya region gũtirĩ constituency ĩngĩ nene gũkĩra Kieni ĩna kilomita square kilomita 1,000 1500 square kilometers na gũtirĩ constituency ĩngĩ igana ũguo no nditindaga ngĩaria ũhoro wa constituency tondũ njugaga kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda njerĩgĩte kũgweta ũhoro wa atĩ Kieni nĩyo nene tũgĩcemania na minister wa finance ũrĩa rĩu ngoragwo ngĩ oversight wake kũndũ gwĩtagwo North Hall rĩ
North Hall nina na ukira Central Kenya iriganiritwo na Coast na Western koguo riu ndineganaga ati kieri ni kinene ni turabatire gukorwo tukiganirio no iko nginya North Hall ndinagaiwo riu rimwe turathi tukagia comfort tukauga ni tukuhota gutindika o uguo turi tukimuvaga for mundu ari kugwa ri ndoikaraga oro hau mundu ni kwihura ehuraga ugathie mbere tondu uramenya ni uguthie kuhura na mbare ri mbere. Thank you sana ucio ni mweshimiwa kanini kega no akuria kieni ndira tuko tukinyitanira na waki Mwangi nake akorwo agitugeithia tukimenye aturaga beikaraga mwena uriku niria mbere agukorwo tukianira nake guku gwa Kameme TV. Karibu sana wakiri. Thank you so much Maina. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho njokerie family na fraternity othe ya Media Max by extension Kameme TV na njokerie andu aria mena mawathe ni makundumite muno na njira ya mwanya aikaria kuria Muranga mucii na muno Mathioya na kosho ilo yaku kala Kameme TV lo ekirwo referendum tutakori horo wa consensus to tukwira andu democracy detikretie consensus ari contest igitongoria muno na ndimakaribisha la ngeithi nyingi muno. Mathioya guku Mathioya nyumite itura ritagwo Kora tugaga Kora ire njogu thiini ya ward ya Kiru county ya Muranga kuria kwa Metumidi no wira tu no ni sana horo BBI ya mutwarithia atia no kuhe muno makire nigetha tuingire horo gatheti-ini. BBI ikoretwo iri njega muno wa mbere ni ukurika twarira BBI ya mbere ya keri la rutwari horo wa constitutional amendment bill la litogocoka tutaririe mwiroreri la muthikirio horo wa ginya kuma kiwatho tugire ni meri kana ni mugithi wa Riverege station la urahuthira rerire rahuthira li atiko 257 na maguta mara urahuthira li time koguo tuga tugitaragira la iljelo andu mena mawathe la andu a Muranga BBI la tutwara wega na le document jega. Thank you. Ne wega muno makiria karibuni sana tuko tukumrika gathito tuko tukumrika magi mayuhitie gwatiro na muheshimiwa horo wi yugima wa mwiri gwiciria ni undu wa iru ukuru gikiro na njira nene na undu ucio ni umwe wa mane tugukorwo tukimrika na njira nene twambe tuthi gatheti ya People Daily tumrike gatheti ya mbere na maria ekiririo ritu na njira nene ndiona ni murigitani munini muno makiria wa miaka 28 uretwo Mugusu no uri rakorirwo agikua kumana na murimu wa COVID-19 na kurerikana murigitani uyu ndaramukirite mushara gwicia kwa idari ya mieri 5 ano arathiaga na mbere na gukorwa kiruta wira na atanahuruka ni arakundwandikira arigitani wenzake ndumiriri na aramera mehonokie ni tondu ni kaba makarigitaga kana ni makarigitana ringi menogima mwega wa mwiri handu ha gukorwo makihuruka kwa ihinda riri o ni thutha wa gukorwo makioneka ni matiganeirio na njira nene amurigitani uyu arari thiini wa ICU na thutha wa thikũ ithano ni ucio arakorirwo agikara na COVID-19 na arakorwo agikihuruka ni ndeto tugo tukitenderia na njira nene ni tondu ni ndeto ihutitie bururi na njira nene muno makiria uhoro wigie mugomo wa manathi ni urathie na mbere na riu andu ani mambiriirie gukua kumana na manathi gukorwo makigamiro ya othi arigitani nio marakorirwo makiheana ndukumi 14 no uhoro wigie manathi marakiugire ithu tondu tutirona thirikari teraturumboia ri reke tugitiranie indo citu cia wira tukione uria maundu magugikara ni ndeto tugukorwo tugitereta na njira ndaihu muno makiria thiini wa studio rucini rwa umuthi uhoro wigie BBI na hari iguru ndirona Raila Odinga no itana kinya Raila Odinga Kenyambe twariririo uhoro wigie andu ndirona makidance haha uguo uyu ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta arari thiini wa kiungano kirari kuria Bomas of Kenya kireta Kenya ni sisi koguo Kenya niwe ti mundu ungi na mutongoria wa bururi ni arakorirwo akiuria mbeu njiri metikire gukorwo makiyukia utongoria na makorwo mena mitugo miega na uigiririki wa gukorwo gitongoria bururi na haha he andu araugire ati utongoria ni kwigwatirwo wigwatagirwo ndugeterere ati mundu okia kunengererio ro uguo na gathani ona wiathi no gatwake wonire na itherũ BBI kura gituika Raila Odinga arakiuga kuri andu makoretwo makigeria kuha MCAs nigetha makorwo makiregana na BBI wona yatwarwo kuria thiini wa counties kana thirikari cia matura ni tondu counties kuma 24 no nginya ikorwo ikihitukia BBI kana mendekirie ma BBI na nigetha tukorwo tugithie thiini wa referendum Raila Odinga arakiuga aria marakorwo magika uguo
no mathaa mao maragite ni tondu na MCAs ni amwe aria makorirwo magikihitukia mawatho kana mendekithia kana magikira thairi riria cirakorirwo igithiururukio thiini wa ngatheti ya The Star. Uhuru gukorwo akiuga ni agukorwo akihuthira ni agukorwo akihuthira 929 billion thiini wa gukorwo ri mutaratara wa recovery thutha wa gukorwo andu mahinyiriirio ni COVID-19. Kigina giki kuma billion imwe gikuhuthika hari uhoro wigie kuheana mask thiini wa thukuru, thafuni o ndumwe na sanitizer. Uhoro ucio ni mwikirire urito thiini wa ngatheti ya karatathi gaka na kana na gatano ka ngatheti ya The Star. Haya, ndagika 25 tu urikoragwo wi kuria JKIA ukuri bia cigana ciringi 500 tu au ni ngatheti ya The Star. Ukoretwo kumwe na muhatikano kana muthianiro munene wa ngari na nginya andu makao ni magitigirwo ni ndege, no riu undu ucio ni gukorwo wi kaundu gathirire tene ni tondu wa wiro ria thirikari ikoretwo ikiruta ya mugathe Uhuru Kenyatta, na riu wina ciringi 500 ni uri ukoragwo wi thiini wa JKIA na ndagika 25. Era tuhutio ro gutema ni tondu ngwenda gatwaririe maundu maingi muno makiria oro wigie mutumia uri urakinyitirwo na riu moko-ini ma virithi thutha ukorwo agikuruhanio na kugeria kuraga senator wa kuria Machakos. Ndeto ni ukumiona karatathi-ini ga gatatu. Murigitani uyu urakuire na miaka 28 na arakorwo akiuria rigitani wenzake metikire tu merore ni kava magathondekana matuko meguka menogima mwega wa mwiri. Gatheti ya The Standard uhoro wigie ati kuratuika arwaru arwaru gukorwo makiguthwo iguthaine ne muno makiria ni mugomo wa manathi uria urakorwo ugigethie na mbere ni tondu kuratuika manathi ni maigite miro ya othe na kuga matiracokereria wira ni tondu hindi ria maraheanite ni thirite na uguo makawiga magacokereria wira wona makorwo magithikiririo kana maundu maria maheanite gwi thirikari makorwo magikirwo boyo. Hau kianda ndrona bishane na muno makiria ya senator gukorwo kiria ICU thutha wa gukorwo makirio na ihinda riganona na muiretu wi haha kana mutumia wi haha no ria kuratuika ni murutani gutirakimenya kana gikirarire kiria kingi no thutha wa mathaa 21 senator yarakorirwo agitengerio ICU atekweigua ICU kuria ti kureigua mundu arakiheo rira riu mutumia uyu nake ragituika ni agugikorwo ikihingurwo thitango njuru muno ya kugeria gukorwo akiuraga senator na ni arakorwo ni muhingire nigetha senator ikorwo agikigua gukimenyeke niki kiragithire na mbere. Mutongoria wa bururi kuga wendo wake hari biraro na rakiuga andu ani mari mitugo miega muno no ngatheti ya The Standard ni mari mitugo miega muno makiria na araheana ngerekano na badi guku Nairobi uria atwarithitie na mbere uthii wa na mbere thutha wa gukorwo akiyukio kahinda kanini na arakorwo agikiuga nikio gitumite akorwo akihugukira biraro ni tondu makoretwo mena mitugo miega na gukorwo akiuria a Kenya metikire gukorwo magikovia biraro acito ni tondu hari hauhoro wigie utongoria hauhoro wigie mitugo o ndomwe na ruhonge rwa mbeu njiri rwa NOYS biraro ni koretwo ikiruta wira muingi ginya wigie gucokereria reri o ndomwe mena mbeu njiri ni raigwa reri yake riu ni irakorwo igithii na mbere na guthondekwo iria gukorwo igithii ginya na kuria gwitwo gatagati ga bururi undu toicio ndugiciona thiini wa ngatheti ya The Standard karatathi ka mugwanja maraga nake tukirikiriria ri aroiga atiriri thirikari ni itikire gukorwo kana mutongoria wa bururi akorwo akiappoint kana akorwo akihitithia acirithania 41 na aria makorirwo makinengeranwo ni maraga o ndomwe maraga ni akiuga ati thiini wa ruhonge rwa cirithania ni kunururwo no maguru tondu nginya kigina ni rwakiimirwo na uguo riri erekeire gukorwo agithie kuhurukwo hanini mbere ya ihinda riake ria gutiga wira rikinyite kuma January mwaka twerekeire. Thiini wa ngatheti ya Daily Nation tukirikiriria kuratuika kuri na andu aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na aria manyitaga mbaru Ruto ni makoretwo mena miario yake heri-ini na kiria marenda ni kuiguithaniria maundu megemainie na BBI na nigetha maundu maria Ruto akoretwo akiendekithia makorwo magikirwo na maroiga mweka uguo ri ona mwenda tuthi tukonganie thairi ingi ni tukumuteithiriria saini irore
aya ndeto icio ndo gwiciona karatathi-ini gakana oroiye mutongoria wa bururi haha akina ndaci rwimbo rumatitio kumata mekuria Bomas of Kenya uhoro bigie aria akorirwo agikiuria mbeu njithi metikire kuyukia utongoria na magie na mitugo miega ta mbiraru na arakorwo agikiuria mbeu njithi metikire kunyita mbaru BBI son kunake gukorwo agikiuga ati ni kwari na andu maraheirwo mbeca hathini wa county yake cia gugithia ati icera no matiakorirwo magika uguo. Gatheti ya The Standard ka Daily Nation karatathi ka 20 uhoro wigie arigitani kana manathi gukorwo makiiga miro ya othi na uhoro wigie rigitari uri urakorirwo akihuruka kumana na murimo wa COVID-19 ndagithie na ihenya ageni yakwa mutikarigo ne atia gwathie to ni ngoda tuko twikire na ndagika cigana na tutere tage ni twambiririe no uhoro wigie urigitani ndagitari wakiri no tukwambiriria nawe. Wa mbere nĩ ngwenda njuge atĩ ihoto cia ndagĩtarĩ na arĩa marathondekwo cihana ta iniũrũ na kanua harĩa iniũrũ rĩthiragĩra nĩho kanua kambagĩria. Koguo nĩ wega ona mandagĩtarĩ makĩgoma mamenye article 43 ya gatiba gaitũ kũrĩa twahĩtũkire ga 2010 karagia ũhoro wa indo twĩtaga social rights na mũkenya akerwo ena right ya make sure nĩ ya access affordable health na mandagĩtarĩ lake la madagitari lao makire la right ciao cia gukigomania twitaga peaceful picketing na demonstration na gugithie migomo. Koguo kira ingiuria ri ati gukorwo na uiguano na mamenye ati Maina na muthikira mwiroreri guthiaga ati haria kihoto giakwa gia kinya kio cio ngikala kia mweshimiwa na kio kiambia hau. Koguo lega tukarora ona madagitari magitwikaga ni mara itia kiria maretia na wamashoke mamenye ati arwaru aria makoretwo matigite itanda-ini na ICU na omena ihoto cio guthondekwo. Koguo ni wega tuote ku balance yo la tucoke tumenye ru twi thini wa pandemic na ni wega tuote ku understand ati pandemic de la happen Kenya tu irari the wothe la lirolile lirahotire nginya kuhota mabũrũri maria tugaga ni developed kana aria tugitaga la njira cia kiwatho the vital countries aria mari mahinya muno ginya ma kugura ginya moyo na ki la koguo gikorwo Kenya ndirari exception la challenges iria ndagitari a Kenya marahitukira ri nicio challenges iria ndagitari mahitukire kuria bũrũri wa Italy, Spain na America na ni mari na kuria gwita gukiririria la guikara thi la thirikari makimura ino ni eri possible la welo layo leo possible to lukiwa ona giteo ndu le tigagirio. Koguo it's a situation of give and take. Koguo ukero gikile kio tungihota gwika by then la ilo leo tungihota gwika in the coming days niguo tutigaite tukionoria. Mheshimiwa wa mbere ni gwituma ndumiriria macaka kuri ndagitari ucio rakuire na towe peke yake ginya kuri aria angi makuite ni undu wa murimu uyu na korwo ginya na ndagitari gwitwere kuri turi ndagitari wakwa akahinda karaihu muno urari Nairobi hospital na mandagitari angi makuite na andu aingi muno makuite bururi uyu witu wa Kenya ni undu wa king'uki giki na to king'uki giki kwina mitino kwina ndeto nyingi ona mweri imwe twakiguire muthenya uria tukunguyagira kana turirikanaga uhoro wa murimu wa mukingo ni twerirwo ati andu aria makuaga ni mukingo o muthenya ni makiria ma andu 50 na ni twariganirwo uguo tondu riria guokire ndeto cia king'uki giki gia covid ri ithu twarorire ndeto cia covid peke yake tukiriganirwo ati o muthenya Kenya ni gukorwo gwiku andu aingi muno. Wa keri wakiri ni auga na ni agweta ndeto no ya king'uki giki ya murimu uyu ri nduri Kenya peke yake na tutingiuga ati ndagitari aria makuite ni gukorwo ati ni matiganirio no tukorwo tukihenania. Ndagitari wakwa ucio gwitwo wereri arari wa thibitari ya Nairobi hospital na Nairobi hospital ni thibitari ya mundu kiumbe na tutingiuga ati ni PPE atahetwo kana ni maundu maci ona aria ingi makuite ndigwiciria ati ni PPE matahetwo. Ungithie bururi wa Italy, uthie bururi wa Ngeretha na wakiri ni agweta, uthie bururi wa America kuri na arigitani aingi muno gukira Kenya makuite. Ko hihi Maina no ukiuge ati ni PPE matakiri kana ni kurorwo mataroretwo kana ni mushara matahetwo acha ni hari nyamu iria cietagwo occupation hazard. Occupation hazard ni uri muthigarire ria mwathie bara ri no uthie ucemanie na mushinga ukura mushinga kana rithathi ya tho yanyu no ecemanie nawe ni kurathe
na rimwe ni gukoragwo na rithathi ingi cietagwo friendly fire ni rithathi umite kwanyu mundu wa kwanyu kwa mutino agakuratha na ni ikoragwo kuo koguo ndinyihitie muno ni gwenda tu thaithe arigitani aitu muthenya wa ira ni turonire mbica njuru muno muratureheire TV-ini andu makomete mifomu-ini andu amwe magicokaga micii na noigo mundu aracoka mucii akiuga nie ndacoka mucii guthii gukua tondu ni ndaga mundu wa kundigita mawira maria mamwe tukoragwo namo kana andu aitu makoragwo namo ri ni ritana na ritana riri ni kuga ati we ni kwirutira urerutira ona ungikorwo ni hari mushara urarihwo ri ni kwirutira urerutira tondu wira uria uraruta ni very critical and very essential ndagitari ni tumuhete gitio muno na thisi tu ni tucihete gitio muno na support staff ni tumahete gitio na twaicokeria ngatho mandagitari tondu ni maraugire ni makuhe thirikari kanya ka thikũ 14 nigetha makorwo makiarĩrĩria maũndũ macio no rĩu ndagĩtarĩ rĩrĩa ciacio thikũ ingĩ 20 orera nĩ ngũrĩkia thikũ 14 nigetha ciarĩrĩrio ndeto icio no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mbere yone ndagĩtarĩ ũkoragwo wambĩte kuona nathi nĩ warutaga maũndũ marĩa maingĩ ndagĩtarĩ atwaragĩrwo irio hĩu ũguo na ndagĩtarĩ angiuga nĩ acoka wĩra rĩ ũgũkorwo almost nĩ wĩra wa tũhũ so to speak tondũ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio mũnene nĩ nathi rĩu ndĩrona andũ makiuga thirikari so thirikari no ũgima wa mwĩrĩ nĩ watwarirwo kĩndũ gĩtagwo county government na each and every county government ĩna hinya wa gukorwo ikiarĩrĩria na ikiaria na nathi na mandagĩtarĩ mao tondu umenye ati ndagĩtarĩ cia thirikari cia thibitarĩ ici nene matigomete ona nathi cia thibitarĩ ici nene level 7 level 6 na level 7 iria cia thirikari level 6 sorry level 6 iria ire cia thirikari nene ri matigomete Kenyatta matigomete ona ya kuria gwitũ thaya matigomete ya kundu gwitwo Moirivaro matigomete koguo iria igometwo nĩ iria ire thirikari-inĩ cia matura na nĩ ho tũkwĩra gavana atĩrĩrĩ o mũndũ rĩu nĩ akorwo agĩtindĩkana na mũrigo wake okorwo nĩ gavana wa Nyĩrĩ wa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩ aikare thĩ na mandagĩtarĩ na nurses a gwitũ maranĩrie okorwo nĩ Kibwana wa kũrĩa Makueni nĩ arie na gwake okorwo nĩ Gĩthumo the same case nigetha rĩrĩ tũtigakorwo atĩ ũhoro ũra generalize ũkerwo nĩ ũhoro wa thirikari na rĩrĩa hingo ciothe mũndũ arĩ kũigua thirikari mũndũ aciragia nĩ thirikari nene is the central government thirikari nene nĩ ndĩ chairman wa budget nĩ tũkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno cia gũthiĩ kũhũrana na kĩng'ũki na no rwagweta haha cia gũthiĩ kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ no implementation ya ndeto icio rĩ irekwo nĩ county government koguo county government nĩ mabataire gũtwĩra atĩrĩrĩ mbeca iria ithuĩ twamahĩtũkĩirie mbunge rĩ mena cio ĩ kana matirĩ nacio no mangĩaga gũtwĩra ũguo rĩ niĩ kanini wĩra wake nĩ twarutire twĩri kũrĩa mbunge mbeca nĩ twahĩtũkirie in fact iria ciahĩtũkirio itaingĩrĩte chairman wa budget rĩ nĩ tũrokire tũrongerera ingĩ through supplementary in fact tuna tũrahe nginya minister rũtha tũramwĩra atĩrĩrĩ hangĩkorwo harĩ kaũndũ kangĩũka rĩu tũrĩ recess twĩ recess angĩkorwo harĩ kaũndũ kangĩũka gakũbatarĩkana we minister ũhũthĩre mbeca ũtarĩ na rũtha rwa mbunge nĩ twakũhe koguo ithuĩ wĩra nĩ twĩkĩte atĩa nĩ tũrutĩte kĩrĩa tũkũbatara rĩ nĩ feedback kuma mwena ũrĩa tũmenye kana hihi manathi maretia kĩndũ gĩtararĩho kana rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngari ĩgakwama ũgacemania na andũ mamenya ũrĩ ndoro-inĩ rĩ magũgwĩtia mbeca iria ciothe tondũ nĩ maramenya atĩ wĩkĩ gũtigagĩkorwo atĩ hihi nao nurses nĩ gũtĩki maratake advantage atĩ kwĩna kĩgũki gĩkĩ no ĩkorwo maretia kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ haki yao rĩ nĩ mabataire gũkorwo makĩnengerwo no tũgũcoka harĩ we mũhecimiwa no tareke wakiri nĩ tũragia ũhoro wĩgiĩ ihoto mũno makĩria na nĩ tũiga nginya ũrĩa na nĩ tuga ũhoro wĩgiĩ mandagĩtarĩ na rĩmwe tũkoiga ũyũ nĩ ũtungata magĩgũkorwo magĩtungata nĩ ta mwĩto wa mũhunjia ũrĩa mũhunjia akoragwo etĩtwo ũrute wĩra no rĩmwe mũndũ no oria atĩrĩrĩ twakĩagire kwĩrwo nĩ ũhunjia nĩkĩ twagĩũka nĩ tondũ gũkĩrĩ na kĩhoto gitũ tũkorwo tũkĩheo okorwo nĩ PPE icio tũkorwo tũkĩheo mbeca cia risk allowance nĩkĩ kĩratũma na thirikari okorwo nĩ ta hecimiwa itũ rĩ rĩngĩ o nĩ makĩroretwo no tũkiuga rĩngĩ o rĩ indo ciao no marakĩoya mbeca ciao no maroya mwanake ũyũ ararĩ wa mĩaka 28 ndararĩhĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri 5 wa mbere nĩ wega ndarĩrie mwĩthikĩria na mwĩroreri na Maina twĩ hamwe atĩrĩrĩ
ihoto cikoragwo thiini wa chapter 5 ya gatiba gaitå ga 2010 ciambĩrĩirie kwambia article 19 20 hau cigathi nginya kĩndũ article 59 58 na nĩ wega ndarĩrie mũthike na mwĩroreria atĩ human rights citikoragwo ci absolute ona ũngĩthiĩ ũthome article 26 ya gatiba gaitũ rĩ yarĩtie ũhoro wa kihoto gĩa gũtũra kihoto kĩu gĩtikoragwo kĩrĩ absolute atĩ thaa ici Maina ko niĩ ndĩ mwĩkinae ngorwo nĩ borithi na hũrwo rithathi rĩ mũtingĩthiĩ igoti-inĩ njuge atĩ kihoto gĩakwa gĩa gũtũra nĩ kĩragagĩrĩrwo tondũ ndĩ mwĩkinae hĩndĩ ya mũthigari arĩ njutĩ-inĩ yake ahote hihi onelia nina mũndũ rĩ no atuĩke exempted tondũ wa kĩndũ kĩu tũrauga ũhoro wa kihoto kĩu koguo ndĩkoragwo absolute koguo kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ aya mena kihoto kia kugoma na gwitia na kihoto kiu ri ti absolute to lobo marore circumstances iria twitaga na tugira na githungu the prevailing circumstances na mweshimiwa ni akoragwo etauga pandemic ilo ndirari o Kenya kuria mwena wa Italy hindi ria maundu mari moru ri twonaga andu makuitwo ni ndu twetaga military truck magithi guthikwo unmarked graves ndi akorona yari na hindi ona yari both madagitari na andu aya angi koguo ni ati aya mena kihoto gia guthie go strike kiria tauga ti absolute na ona aya mena yori mena kihoto gia guthondekwo na kĩro gĩkorwo gĩtakĩrĩ absolute gĩkoya nao arĩa marathondekana matikĩrĩhĩtwo wega koguo nĩ ũhoro wa ihoto you give la liga kole ndia nginya la liga kuoto ngĩtĩka na kĩndũ kĩa mwana nĩ atĩ ihoto citikoragwo ci absolute Mheshimiwa tũgĩcoka ũhoro-inĩ wĩgiĩ arigitani aya nĩ tondũ ona nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno ta rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kuuga atĩrĩrĩ tũrateng'erania na BBI ya wĩra ũrĩkũ tutiambe tumurike andu aya maraninwo ni COVID-19 oro wigie murimu tuhurane naguo Maina ndũngĩrũgamia haragwo atĩ no ambate stairs ũkĩreaga thwiti kuga atĩ no wĩke maũndũ maingĩ at the same time na tondũ mũrimũ ũyũ tũtiramenya kana nĩ ũgathira rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ ũgathira tutikiuga atĩ tũkĩrũgamia maũndũ marĩa mangĩ mothe turugamie waki wa barabara turugamie gwaka mathibitarĩ turugamie gwĩkĩra thitima na maũndũ marĩa mangĩ tondũ atĩ kũrĩ na pandemic nĩ gũkorwo ĩkĩfocuswo nayo tondũ mbeca ciayo nĩ allocatedwo in fact ũngĩcompare bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa twĩ namo tiga rĩu nginya gĩtarũ kĩa Africa nginya gĩtarũ kĩa Europe Kenya ona nĩ ĩrĩtĩtwo one of the best countries iria ĩhotete kũhũrana na gũcontain mũrimũ ũyũ wa pandemic in fact kwa estimatagwo andũ magathikagwo Kihumo ũrĩa andũ mokaga ta hingo ya majeneti ũrĩa andũ mathikagwo unmarked graves no gũtia happen ũguo tondũ thirikari nĩ yoire makinya marĩa magĩrĩire kahinda karĩa gekĩte atĩa kagĩrĩire no gũtikiagaga rĩmwe loops haha na harĩa na loops temwe kana kĩhĩngĩci kĩmwe rĩ nĩ andũ metagwo KEMSA rĩ nĩo na no ithuĩ twahĩtũkirie watho nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũgũraga indo either pharmaceutical na non pharmaceutical indo iri dawa na indo iria ikoragwo igĩtwarana na ũrigitani na tukĩmahe nginya mbeca na nĩ KEMSA to mbeca matiheagwo mbeca nĩ Kenya peke yake in fact KEMSA mbeca iria nyingĩ maheagwo nĩ thirikari cia nanja ikoragwo irĩ donor funded makĩnengerwo rĩu ũguo tũikarĩte o haha rĩ kũrĩa KEMSA kwĩna makĩria ma indo cia bilioni 9 cikarĩte thitoo ndiũ cietereirwo gũgathiĩ gwĩka atĩa mũndũ wa KEMSA abataire gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ arutĩte indo icio kana nĩ PPEs tũtirenda kũmenya magũrĩte mbeca cigana ona rĩmwe mũno nĩ endagia hathara indo icio angĩkorwo na ndagĩtarĩ marauga nĩ PPEs matarĩ nacio rĩ indo icio reke tũkaragĩrĩria ũhoro wa cira okorwo nĩ sample tondũ borithi nĩ ciugaga nĩ ciendaga evidence tũrĩtigaga evidence ya sample ya kĩndũ kĩmwe kana katoni ĩmwe okorwo nĩ PPE ĩmwe okorwo nĩ mask ĩmwe okorwo nĩ indo iria ingĩ ciothe ciagũrirwo kĩndũ kĩmwe no indo ici ingĩ ciothe na nĩ ngũkĩhoya minister mũrata wakwa ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno amũrithie ũmũthĩ indo iria ciothe irĩ kũrĩa KEMSA itwarwo county government nĩgetha gũtigatuĩke atĩ kũrĩ ndagĩka ona ĩmwe gũgũtuĩka atĩ ndagĩtarĩ no uge atĩ arakuire nĩ gũkorwo arĩ na PPE in fact iyo ĩbataire ona mabataire kana governors mabataire gũchanjwo na negligence tondũ gũtirĩ hingo ũngĩnengera mũthigari athiĩ bara-inĩ
ucoke wae kumunengera mucinga na we expect ati muthigari ucio ni akurua kana utume muthigari bara-ini wae kumunengera ngobia ina bullet proof wae kumunengera t-shirt ina bullet proof ucoke wicirie ati muthigari ucio ni akuruira aca koguo no ukorwo uri undu uri kiha kinene muno koguo ina we ni tura expose arigitani aitu niguo ndauga no gukorwo kuri na kiha kinene muno kungikorwo ndagitari ucio urakuire muthenya wa ira arakuire ni kwaga kindu gitagwo PPEs no ukorwo riri ihitia inene muno no na ithuĩ nĩ tutige ningĩ gũkĩigĩrĩra ndeto ici ciothe o PPEs to tuthondekaga atĩ ndagĩtarĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ athiaga we akoragwo thibitarĩ atĩ no onire mũrimũ thibitarĩ mĩrimũ iragĩo nĩ andũ matathiĩte thibitarĩ mũrimũ nĩ ũragĩo nĩ mũndũ wĩ ngari-inĩ mũrimũ nĩ ũragĩo nĩ mũndũ ũthire handũ kamũkawa mũndũ ũthire handũ kĩrabu mũndũ ũthire ga swimming pool handũ koguo ndeto ĩno nĩ tige gũthondekwo atĩ ndagĩtarĩ wĩra wake atĩ akoragwo o thibitarĩ atĩ ona angĩgĩo nĩ mũrimũ rĩ no agĩrĩirwo nĩ mũrimũ kũrĩa thibitarĩ onao nĩ hagĩe rĩu some sense ya kuga atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo na mũndũ no one mũrimũ ũyũ anywhere gũtirĩ handũ mũndũ atangĩonera mũrimũ ũyũ no tigũtuĩke atĩ ndagĩtarĩ akua nĩ ũndũ wa kwaga PPE nĩguo haya tũgĩthiĩ thĩinĩ wa people day karatathi ka mũgwanja ndeto ĩrĩa mheshimiwa ahutia na haha ũhoro wĩgiĩ KEMSA wakiri nĩ hondera tũkorwo tũgĩũka toguo mheshimiwa akiuga indo cia mabilioni ma mbeca cia thĩinĩ wa mathito mao ndio irateithia kana marenda ibuthe nĩgetha tũkonagio nĩ ciagũrirwo no kũratuĩka onake minister mheshimiwa onake ona thutha wa kuga mutahika gwe thutha wa kuga cikorwo ikirutwo na ihũthĩke ndarĩ arandĩka ũndũ ũcio nĩgetha gũkĩgĩe na ũira atĩrĩrĩ minister ũgima wa mwĩrĩ nĩ akorirwo akĩhĩtũkia na agĩtwandĩkĩra marũa maya nĩgetha tũheane PPE icio wakiri kaĩ tũraria na mĩthece ĩrĩa ya kanua uhoro wa KEMSA ni uhoro wa mbere umakitie a Kenya muno tondu ni kuririkana he honge tofauti cikoretwo cigĩka investigation mheshimiwa nĩ agũtwĩra kamiti ya health ĩrĩa ĩtongoragio Lisa Bill wa Njũrũ wa Chege na nĩ makoretwo magĩka investigation EACC nayo koguo la wali wakwa nĩ atĩ nĩ ũhoro kwenda wĩkĩrwo investigation la ihenya na ũguo mheshimiwa akiuga indo icio ciake mako cirĩ exhibit rĩ to nĩ indo cia gũka gũteithia a Kenya na nĩ icio essential product rĩ cikirekererio gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo evidence ingĩtigwo igĩrĩ kana ithatũ tondũ ĩno ĩngĩ okorwo nĩ ciothe cikĩ 150,000 no kwandĩkwo handũ iria ciarĩho koguo la cingĩtigwo ithatũ kana inya nĩguo ciũke ciote gũteithia andũ na tucoke tuge investigation yeka no wega tugakoragwo na gũbuatĩra investigation ĩrĩa yathiĩ na arĩa makĩrĩ responsible la in manufacture kana ũndũ wothe ũngĩa wahĩtirio harĩ ũgũri na ũigĩre kwa indo icio ngĩ makĩhote gũcirithio nĩguo tũtigagĩkorwo arigitani aitũ nĩ kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka na haha he mũndũ watĩkire advantage ya situation ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ thank you Kenya andũ metagwo KEMSA rĩ marĩa behave ta andũ metagwo Kenya Power monopoly na nĩ tũgũcenjia watho rĩu nĩ tũgũcenjia watho nĩgetha tũrekererie other agencies makoragwo makĩgũra indo on behalf ya thirikari na county government tondũ KEMSA no metĩkĩrĩtio nĩ watho gũkorwo makĩgũra indo iria irĩ hũthĩka county na county rĩu ciũkaga kũgũra indo iria igũrĩtwo nĩ KEMSA na rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora indo iria irendio nĩ KEMSA ciena goro gukira uri ungiona from the market koguo nigetha ndeto ino itige gugakorwo kuo ringiri nie ndimwe wale magukorwo matwarite watho mbere tondu ndingikorwo ati nini cia manua budget turamahe mbeca mabilioni ma mbeca no handu ha kugura indo iria ibataire gukorwo ikigurwo ri ni uronire ati PPE imwe ya irauma na cia condition wega muno 9,000 10,000 no PPE ongicoka mi break down ri uringanire gumboot uringanire ki overall uringanire gloves ri itingikiria 3,000 oici in fact na de na ruo ruingi muno angigakorwo hari andu maugumanirie mbeca icio cia KEMSA andu acio mabataire gukorwo magituirwo kioho kimwe na kiri andu matuagirwo ni undu wa kuragana tondu angikorwo inyuĩ nĩ mwatumire indo cia gukinyira andu magikua angikorwo nĩ mwatumire andu ndagĩtarĩ mage gukinyirwo nĩ PPEs nĩ undu we wone mbeca ciaku cia guthie gwikenia ubataire gukorwo gituirwo ubataire gukorwo ukimenya onawe ri ni wanyitanĩire nehera na githungu accomplice aikorwo mundu ni aroragirwo andu ri you are an accomplice wariho we onayo tuagirwo almost undu mwe na mundu ria wekatia juge finally
ithuĩ bunge wĩra witũ nĩ tũrutĩte tondũ ithuĩ tukamba tukaheana kĩndũ kĩa mbere tukaheana mbeca tuka appropriate mbeca no ti ithuĩ tuneanaga mbeca ona kũhũthĩra ti ithuĩ tũhũthagĩra mbeca twatua rĩ tukanengera treasury nayo ĩkanengera agencies na nicio honge icio kana nĩ ministry kana nĩ KEMSA icio nĩcio ciĩtagwo agencies tugacoka ithuĩ rĩu tuthiaga harĩa mũico-inĩ gweterera harĩa mũico-inĩ kũrora kana indo icio nĩ hũthĩre kĩ wega no mbere ona twĩkĩte ũguo rĩ tondũ tũtirĩ na hinya kana tutire na uhoti ucio wa gwika investigation iyo ya kinyina haha ri tukarehe mundu witagwo auditor general niwe wikaga mathabu giki kiraumire kina giki kireka ate girathio yathio no hau gatagate-ini ri no hari andu metagwo DCI gutire mundu mugiritie gukorwo riu akifuata the criminal case ni kuri mundu wa EACC gutire mundu ugiritie mundu wa EACC gukorwo akifuata ungumania koguo ri tureterera atiriri andu amabataire gukorwo by now kuona andu makinyithitio bao-ini na very clear tigane haria riu utangiuga ati tutikumunengera mbeca ingi tondu muramenya mauga tutikumunengera mbeca ingi tugukorwo tukihatiriria Wanjikuri andu acio mabataire gukorwo makirwo gutire kindu kingi tukwamba kumunengera mutambite gutuonia mbeca ici murahuthirite atia na aria maugumanitie mbeca icio mabataire gukorwo makinyitio bao na tigukinyio bao na nikio ndirakena ni nyamu ya BBI irauga atiriri cira wothe wa ungumania ri uri tuithanagio gatagate ka mieri 6 na mwaka umwe hingo igakorwo ethiete kuma igoti rĩrĩa inini nginya igoti nene nigetha within 1 year ri aici ri na mari kuo ri aici magakorwo mohetwo ndogoka nĩ tũgũka no tũkũingĩra nginya makĩria thĩinĩ wa BBI twetĩkĩrwo nĩ ihinda na rĩu tũgwĩka atĩa wakiri manathi nĩ maragomire haya ohoro igie arigitani maraheanire thikũ 14 ũtekũriganĩrwo nĩ maraheanĩte thikũ ingĩ 21 na gĩikaro kĩu maretanĩte anyiti itemi arĩa maragĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyia kũu rĩ mararega gũkorwo magĩkinyia tũrorete na kũ Wanjikuri mũmũteteri no wa mbere nĩ kwenda njuge gatiba-inĩ he kĩndũ twĩtaga schedules ciokire gũteithĩrĩria harĩ implementation ya katiba na he ĩmwe ĩtagwo schedule 4 na to concentrate mũno na ĩtagwo part B yo part A yonanagia functions cia national government na mheshimiwa na gũtarĩria hau gatirĩrĩ thirikari cikĩgwetwo cikoragwo ciĩ thirikari maita merĩ thirikari ya kĩbũrũri na thirikari cia matũra koguo schedule 4 ya gatiba nĩyonanĩtie functions cia thirikari nene part A na part B ĩkonania functions cia thirikari cia matũra na part B ri ikauga ĩmwe ya function ya thirikari cia matũra nĩyo twĩtaga health nĩyo tũrĩatuĩkire devolved koguo nĩ wa mbere nĩ atĩ governor mahote gũikara thĩ maranĩrie na manathi na mandagĩtarĩ tuhote gũgĩkorwo na kĩhonia tondũ ũrĩa kũrathi kũroneka Wanjikuru ũrekora handũ haceke nao mandagĩtarĩ makorwo marĩ lenient kana mahote kũ-understand situation ĩrĩa ĩrĩho maũndũ mao no makorwo magĩtuĩka solved progressively kũringana gatiba nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte grace period ya maũndũ matuĩke solved progressively no ngũtue hanini wakiri tungiuga angikorwo tuguo mwecimu uga akorwo ni PPs iratuma andu aya makuere tugwika atia na ciĩkũrĩa thito cia KEMSA tukumera meterere indo icio ibuthire mathito-inĩ ma KEMSA nao no gũkua marakua wa mbere nĩ atĩ PPs na indo icio cia kũhũthĩrwo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa governors mandagĩtarĩ na manathi maretia kone ati PPs no cio maretia umuthi kumanengera PPs ni raithi muno na macoke wira na ni maretia nginya nyongerera kala kiria tugaga insurance nginya ya maundu ma health ya nikio ndeuga atiriri magavana ri mahote guikara thi kwaranĩria nao na wa mandagĩtarĩ na manathiri makorwo marĩ lenient hari kiria maretia Maina umuthi mwana waku angĩgwĩtia ta ngari ri no ambe omwire kwamba ngugurire maithikiri uthie ngugurire nduthi uguo progressive ugikinya haha ri kana mwambirira toy ugikinya haha ri rwa mugurira ngari koguo kuri iria maretia ri tukuna turore okone PPs no maheo ici ingi maracoka maretia ri moke mahetwo progressively niguo tutikahale ta turaita tukionoria haya tujire BBI no o hau wakiria gwana ni wega tuteterithie ri njugire na muhano ungithii ukome handu ndoro-ini handu hatare na andu aingi na wina ikari kinene ri hakorwo he na andu marahituka ri ota gukora mundu rakwira riu haha ngari no nigetha tukurutire haha no turihire 100,000 kana 100,000 ito ni aramenya desperation hari uri ni tukuhoya nurses aitu na ndagitari aitu maikare makimenyaga ati kahinda gaka
ginyona mbeca iria turongania na ndirenda kuga ndi chairman wa budget mbeca iria turongania ticio iria turonganagia mbere tondu biashara ni yambite guthie na thi indo iria twa agendi matiroka indo iria tuonganagia nginya magoti maria tuonganagia airport na indo iria ira importwo itiroka kana iniroka ire nini koguo ona resources iria tura project tiri ne ithiete chikite atia inyihite koguo na ithiu no guo tubataire guthie gutukitwe inyihititie muthiori gutigaituike ati gaga kahinda ni ko riu ningi na thina makuga ati ni kahua ni keru ati riu ni ho ni tukumahoya mamenye ati wira wao ni critical no at the same time ni tukuga ati riri magie na engagement kwaraniria ni kwendana ni magie na engagement ndirenda tuongereria ati riri watwira horo wigie urigitani we ada thirikari cia matura na kuri mundu gikiuga atiriri aikorwo thirikari cia andu kiumbe no iraruta wira thirikari cia thibitari cia thirikari no iraruta wira BBI turugo atuthie na mbere na kunengereria governance o wira uyu wa urigitani ri tigo kiuga tuguthie na mbere na gusafa katutangigika mogaruruku tugicokie utungata uyu gwe thirikari nene kiria tutangienda gwika ni kuoneka ati ni turahotomia kindu gitagwo devolution Kenyans maugiri atiriri turenda kureherwo services hakuhe na ithuĩ in fact makiuga atiriri na niho andu ria tubataire gukorwo tukirora muno thirikari nene ikoragwo ikidiru na referrals na mbere ya mundu arehetwo referral ri ungikorwo ni uthondekeirwo ka dispensary gakwanyu ri ndungibatara health center aikoni uthondekeirwo health center ri ndungirikwa ya level 3 angikorwo ni uthondekeirwo level 3 ri ndungibatara level 4 koguo tugi atiriri korwo ugima wa mwiri no ukorwo ugithondekerwo kuria macinani ri na nikio turarehete madagitari ma Cuba madagitari ma Cuba ri marenda guturehera another concept ya mundu ati nio marithiaga tondu kwao niguo mekaga mbere yawe uthiete thibitari tondu andu ni monaga uri murigo munene guthie thibitari ri ndagitari agoka gwaku agaguthimira cukari agaguthimira pressure mucie koguo na mirimo meingi twaraga thibitari ikoragwo yakiumirite overtime ri ni bataire gukorwo igithondekerwo kuria macinani na nikio tutangitikira kwamba gains iria ciothe tucigite na kindu gitagwo devolution ri ithu tutigira gukorwo ati ni ithue turari a namba 1 gukorwo ati turauga ati ni twamunengera devolution tucoke tumigire kiria tukuhoya na nie ndi chairman wa budget ni ndirauga very clearly kiria twauga ni twa devolve kiria twauga ni twaneana kuria macinani tugakineana na tugakineana na mbeca tondu gutire iko ngikineana ucoke utike ati ninge mbeca iria nyingi ri ugutigana guku iguru tukugeria as much as possible uko ne thibitari twaneana tukamenengerana na kindu gitagwo corresponding financing igathie na mbeca cia uko ni uremi na uremi umenye ni devolved uremi uria twinaguo twauneana kuria counties tukaunengerana na kindu gitagwo mbeca na nikio turauga with the BBI iheanaga 15% irutuga 35 let me tell you hauka kurehe mbeca icio 35% ni mukuona uthii wa nambere ro gukorwo riki uri matura totari uguo na ndera upika a very quick example ya kunairo president riria kwa sainirwo act the act ria kwa sainirwo nyamu etagwo Nairobi Metropolitan Services ri ndeto nyingi kiruto kuri kusongo igitwaro kuri bandi ri umuthi uyu ri Nairobi kusinkitwo makiria mabo horo igana rimwe gutire silamu ona imwe itare na mai tene ni kugura magura ga ciringi 20 ciringi 30 mutungi riu matiragura mena mai each and every slam ina thibitari na niguo kuirakwo itire irarika no niguo kuireka atia irakwo kwina barabara irakwo kwina amenities ciothe iria ibatarikanaga kuria matura-ini riria twoka thibitari kuria macinani ri mukuru kwa jenga ri ni kuga atiriri gutire mundu riumaga mukuru kwa jenga agathii Kenyatta wira wa Kenyatta ri ukurimeini uri kindu gitagwo national government na uri rifaro kuga kiwa county government ikinyitirwo na iheo mbeca ri ni magukorwo makiruta wira wakirire ratuinikirire reto ya arigitani na kurani atiriri basi ni kuga thirikari nene ni werekereirie thirikari cia matura na turathie na mbere okay mweshimiwa ni atariria wega tondu kwi mundu ungikiuria atiriri basi tutigitigane no tungata thini wa thirikari cia matura wa mbere ni ati thirikari lele ndirekereirie thirikari cia matura tondu lio kuririkana ni koretwo ikimahe mbeca kiria muno kirahalika ni uguo urona litati adagitari lala thini maroneka muno takahwa kao marona tari keru tondu uria gugutaririe hau mbere ni ati demand cia top PPE mena demand kaheri la thirikari lorika thutha wa revenue bill ilo yari kia gutuika solved iria thogothogo iria yari ho July laga specially cia tumirwo
koguo nä gå koretwo na mbeca no gakorwo hi tondå wa pandemic ä no gakora rä u maå ndå mao mahanaga ta maingä hä ire tå kä aria å horo wä giä nao manathi gå korwo magä tiganä ria kana matarä na kä harä ro mawä ra-inä mao tå tigå tiga hau nä tondå onao no magakuzätwo gå korwo matarä na kä harä ro thä-inä wa ngathäti ya People Daily karatathi ka mũgwanja harä igå na nä tå gå korwo tå gä cokereria tå kwamba gå ikä rio hanini no reke twambe tå må rä ke rugano rå å horo wä giä hena må thuri watuä kä te nä akua na agä thiä gå gä thondekwo rä a mä rä ä gä thondekagwo nä getha ndä kabuthe na må thuri å cio arä muoyo nä example ä mwe no nä aracokirie arakua no nona nä angä atharirwo mu nä angä akorirwo rä ngä agä tharwo koguo kwä na nginya wagi wa å igä rä he må ndå rahå rä ire thimå aranjä ra atä rä rä brother yake mutumia yake arä akaheo mwana Kiambu thibitarä ya Kiambu nä nguga tondå nä akä hå rä ire thimå na aranjĩra mutumia ũcio wake ndanarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o atĩ mwana arakuĩrĩire nda rĩu o kĩrĩa marerirwo no atĩ gĩthiĩ na wega na arokĩte kũheo mwana no mwana arakuĩrĩire nda ndanatagĩkĩrwo ũhoro ũyũ naguo wa manathi nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩrorwo kana ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ motungata mao tũngiuga atĩ ngwĩrire kuma ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa nurse nĩ rĩtana wĩra wa borithi nĩ rĩtana no rĩu nĩ ũndũ wa kwaga mawira kuri andu riu mathire mawira tondu wira ni woneka na tariu ona nginya borithi na ndikwenda gicoka gukohoro wa nathire wira wa borithi ni ukoraga mundu wathire borithi tondu gwatuikire opportunity yo ni yoneka ugacoka ugakora mundu ucio nginya onare kuria wira-ini ngoro yake ndiri kuo the same case na amwe anasis kuri mathire kuona kuri mundu ukoraga akinyita kindu arageria nginya kunyita no akinyitire atia tondu ndwara igikinyite oro haria tondu ndiretana riake na nikio tugukiuga atiriri ti othe mahana uguo there are few even in parliament ona bunge ni kuri andu tukoragwo nao no mundu ucio ndari na ritana ya guka kurutira Wanjiku wira we okite ku ni undu wa kwibanga maundu make koguo in each and every profession ndiagaga ona mawakiri kuri mawakiri mathiete guthondeka o mathiete ni mikora piu ukoraga ati nginya mundu ni aranengerwo mbeca cia client abathaire gukorwo akiriha andu ha kuriha ri agekate koguo to nurses peke yake ni professions ona inyue andu media ni kuri mundu uthia weciria ati u ni mwandiki wa mohoro kumbe ni mukora na ni makoragwo mari na kanua gakorwo kari kega muno koguo in each and every profession ndiagaga andu matakoragwo mari uru no matigiragia andu ari angi makorwo magithi tondu 99% ya andu aya angi makorwo 99% of our nurses are perfect 99% no not 99 70% of our politicians are good wakiri ne 50 koguo no jugia ati finally kire tukumahoya ri tari mwari muno wa guthii guthomithia no ni agathie alikave na ciana ciake after agithondekerwo maundu make no nurse kana ndagitari angiaguthii guthondeka mundu ucio akue ona angicoka wira-ini mundu ucio ndagacoka kuona nikio tukumahoya atiriri wira wao ni so critical makwenda tu mathie maunanire njung'wa na county governments ni mathie maranirie tondu riria uramenya atiriri hihi ni moya ati ni kwiragwo ndukananyitire Ngai tene hihi no ukorwo ati you are negative wira-ini waku no atumire mundu akue na ndabathaire gukorwo agikua ciuria icio no gacokia thank you ni tugucokeria tugukorwo tukihutia wakiri ni gukweka hinda twacokereria otambite kwe kahinda ni wega nungihandwo mweshimio ugai tondu ngwiciria ahingicithe ria kwendaga kuga ateti 50 leo matari ega ona ni hote ndakunengereria tugicoka ni getha ukorwo kiaria ndeto cio ni getha ukorwo githeria hau ni ndona ni ahingicithe na ni wega tundamurunga ni wega thank you muno makiria twambe tuikirie ndeto icio ni ndeto hiu muno makiria na ibatie gukorwo igikimurikwo ni tondu wa uria maundu maikarite ni ndirabatara murigitani ni urabatara murigitani ni urabatara nathi na no wega tukorwo tukirwa maundu maya mothe na inyue manathi na arigitani turamubatara ni wega kugia na uigananu wa maundu o toguo turakiaria rucini rwa umuthi na begumenyithia Farmhold Ventures Limited leo ni maragwetera Sunrise Garden ma 2 phase 4 Frofraini ya Kivadini Masinga bypass na ehute tierami brotishi ni cia 50 by 100 na ile video na thogora wa ciringi 179 tu kuri rari ha deposit ya ciringi 50 na cicio ingi urihe kwa ihinda ria mwaka umwe wa buku brot yaku uraheo ofa ya kirithimathi ya rori ngima ya muthanga koguo ukibange na ihenya ni tondu kuona brot ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi nio Saturday na atiri na marehi ni undu horo makiria macerere kuria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugarira 0700
670-220 warie na Shiko kana 0700-667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Haya, ananiria nao na nigetha ukimenya uria gwiteithika na ithio tombe tukiria nini twahota gikoshiga no na nigetha tucokererie tuko tukiinikiria ngatho cia mwana. Kameme.